kutoka naye mbali anaitwa Koge akuja tusalimie na pia tuletee zawadi yake. Tupigie Koge makofi mazuri. Asante. Atonogire. Tupigie Koge makofi mazuri. Amen. Amen. Na pia Mheshimiwa Sabina, karibu sana hapa JCM mara ya kwanza. Gai. Utikwareria mbele yako. Amen. Tupigie Mheshimiwa Sabina makofi mazuri. Karibu sana. Mungu akubariki. Bishop Ben, all the protocols to be observed. Na kanitha wothe wa JCM, mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia yuguo ni tondu wa Ngai. Nie na kanitha uyu ni turi history nene muno. Na toguo Njoroge auga ndaikaraga kona-ini haria itanathie na dauma kona-ini niho ndathire ngĩambĩrĩria Koge's Corner. Koguo ndĩrĩ guku na toguo tu one of ya mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ akoragwo arĩ staff wa kũrĩa gwa Koge's Corner. Nĩyo akoragwo agĩkando makeup rũgama haria nĩnyandĩkĩte kairĩtu kau karĩaga mũcara wa Koge's Corner. Wa mũico wa kerĩ na wa mũthia tondũ ndikwenda kwaria mũno, niĩ na Bishop nĩ tũrĩ history nene mũno. Na thĩinĩ wa history yakwa Bishop Ben nĩ akagĩa na chapter okorwo ti ĩmwe okorwo ti igĩrĩ nĩ ithano. Ngĩgũra ngari yakwa ya mbere mũthuri ũyũ nĩwe waheire mbeca, mũhũrĩre irohero wega. Mũthuri ũyũ gwitũ nĩoĩkaine na rĩtwa, nĩtũthiĩte nake gwitũ ti rĩmwe merĩ kana matatũ, na mami nĩanjĩrire ndoka ngũgeithie na no tũrabanga gũthiĩ thigũkũ-inĩ ĩno. Wa mũico biũ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aragĩria andũ kwarĩ na kĩrĩndĩ kĩahanaga ta gĩkĩ o ũguo mũikarĩte, na rĩrĩa amaragĩria nĩ makinyire handũ makĩhũta na makĩnoga mũno, gũkĩũranio mũrutani tũgwĩka atĩa na nĩ tũhũtire. Gũkĩrorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ marĩ na mbia, marĩ na maũndũ manene, gũkĩaga ũteithio. O tiga kamwana kamwe tu konekire kena thamaki na mĩgate 5. Kaunti ya Kiambu kũrarorwo mũndũ ũngĩũka gũtuĩka maitho na matũ ma kaunti, kũraga kũroneka o mwanake ũmwe tu, na nĩwe ũyũ wĩtagwo Koge, na kwenda-inĩ kwa Ngai na kura cianyu mũkandua senator wa kaunti ya Kiambu 2027. Ngĩrĩkĩrĩria, niĩ ndĩrarũgama na kĩama kĩa UDA, na kĩama kĩa UDA nĩ kĩa His Excellency the President William Samoei Ruto. Koguo tũngĩgakinya hĩndĩ ĩyo mũkanyitĩrĩra na tũrute wĩra ũcio na mbere. Bishop nĩndoka gũgũ-support na mbeca nyingĩ mũno, ciringi 500,000 ũrute 50,000. Thank you. Asante sana Koge, tupigie Koge makofi mazuri. 50k tumpigie makofi. Wasira kuongerera na wale cia president. Nene kuiguite our bishop and a medical camp muthenya no cigana. Yes, kwa bia hĩndĩ na tondu ireko ni reverend nĩngatũma mũtumia wakwa oke mwambanĩrĩrie na nĩ agakũrehera ciringi 20 na gũkũ kanitha-inĩ. Ngai wa muoyo amwende na mũrathime. Amen. Rũgama mũtumia wa Koge. Mũtumia wa senator. Eko. Wow. Ni Wangari, kĩtũhũrĩre Wangari rũhĩ wega.